Kaunti-inĩ ya Kiambu, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja, itũũra-inĩ rĩa Juja, wabici-inĩ ya mũnini wa cibũ mwena ũyũ, cemania na Patricia Wandia ũrĩa nĩwe mũnini wa cibũ mwena ũyũ na ndarĩ ũhoti wa kuona. Tũnyanyitithanagia mĩciĩ mũno, nĩ ateithagia ciana iria itarĩ na ũhoti mũno wa thukuru, nĩ ageragia na gũrũmbũiya akũrũ mũno, tondũ gũkũ kũrĩ akũrũ o arĩa magĩteithagio nĩ thirikari, ahota gũgĩta akũrũ haha moke mateithĩrĩrio nĩ mũndũ ũrĩa ũkũhota kũmahe gĩa kũrĩa. Akoretwo agĩtungatĩra mũingĩ atarĩ na ũhoti wa kuona kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Patricia Wandia aingĩrire wabici-inĩ ĩno arĩ na ũhoti wa kuona. Ndikwĩra Simon Kibe ndandĩkirwo wĩra ũyũ wakwa 2011, ngĩandĩkwo ndĩ na maitho mega, matarĩ na kasoro na hanini, ndarutaga wĩra ta mũndũ ũrĩa wothe, ngatungatĩra andũ na ngoro yakwa yothe na ũndũ ũrĩa wothe njagĩrĩirwo nĩ gũtungata. No mwaka wa 2015 nĩ ndanjirie kũgana issue ya maitho, ngĩanjia gwĩthũa maitho. No niĩ rĩngĩ gĩcia rĩngĩ no nĩ rũhuho rĩngĩ rwa nduthi, tondũ sublocation yakwa nĩ nene biũ, na ũguo nĩ ndimandagi maita maingĩ ngorwo rĩngĩ ndĩrathiĩ kũndũ na nduthi, rĩngĩ nĩ kwagĩa na ũndũ ũrabatarania ndeng'ere handũ, ngĩciria rĩngĩ nĩwanga nduthi, no maitho makwa matiarehire thĩna. Kwĩ mwaka wa 2017 nĩrĩo maitho makwa ndanjirie kuona, nĩ ndanjia kuona ũtheri mũnini. Okorwo ta thimũ ndĩrahota kwandĩka message wega, nĩ ndĩra-strain, na nĩ ndathire thibitarĩ, nderirwo nĩ low vision ndĩnayo, ngĩheo macicio. No hĩndĩ ĩyo macicio macio matiandeithirie, ndauma ho ndacokire ngĩthiĩ thibitarĩ ĩngĩ, no nderirwo ndĩna kĩndũ gĩtagwo retina detachment, no ndiakorirwo hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo ndathĩnjirwo maitho makwa rita rĩa mbere 2017, ngĩthĩnjwo maitho makwa 2018 na ngĩthĩnjwo maitho makwa 2019. Ngĩthĩnjwo 2019 nĩrĩo maitho makwa matuĩkire mena kĩndũ gĩtagwo low pressure. Pressure ya maitho tiyo ya mwĩrĩ, na maitho makwa ndathĩnjwo makĩũra biũ. Ũndũ wa mbere reke njuge ngĩruta wĩra wakwa, ndĩrutaga ta mũndũ ũtarona, tondũ wĩra ũyũ ndĩrutĩte mĩaka 11, na kahinda karĩa ngoretwo itarĩ na maitho nĩ kahinda ka mĩaka 3. Ũguo itũra rĩakwa nĩ ndĩrĩ rĩothe, okorwo nĩ athithi akwa matũra othe nĩ ndĩmoĩ, na menyaga mũndũ na mũgambo Kibe. Niĩ twaranire na rita rĩmwe kuma ho tũtikaranũrana mwario, nĩguo ũcitĩkaga hakiri-inĩ ciakwa, ũguo nĩguo hotaga kũruta wĩra. Na mũndũ oka aingĩra, nĩ ambaga karigũ kana nĩ nyonaga, tondũ ũndũ wa mbere nĩ ngũmenya waingĩra na nĩ twaranire nawe, kuma hau no nginya tũgĩe ndũgũ, nĩgetha hote gũgũtungatĩra na nĩgetha hote kũmenya kĩrĩa gĩakũrehe gũkũ, na nĩgetha hote gũgũtungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo ona itakuona nĩ ndungataga andũ, tondũ nĩ ndĩ wendo ũcio wa gũtungata andũ, ũguo nĩ ngenaga hĩndĩ ĩrĩa tũrania na andũ na ndĩramatungata. Kũũra kwa ũhoti wa kuona gũtimũrigagĩrĩria gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire mwena ũyũ. Reke njuge ndirĩ na maũritũ maingĩ mũno, tondũ kĩanjĩrĩria mbere ya last year aya mwaka ũcio ũrathirire, nĩ ndarĩ na maũritũ maingĩ mũno, tondũ ndiacainagĩra andũ okorwo nĩ ta ibandĩ, ndiandĩkagĩra okorwo nĩ andũ okorwo ta marũa ma recommendation, kana kĩndũ gĩabataraga mũhũri wakwa, ndiarutaga wĩra ũcio, tondũ ũcio nĩguo wonjora warĩ mũnene mũno kwa gũtungatĩra andũ ndĩkĩtie. No last year mweri 3 wa mũgwanja, CS Dr. Fred Matiang'i, CS witũ wa interior nĩ okire gwakwa na akĩnjĩra mũciĩ mena CS Kagwe, na nĩ ndaheirwo aid wa kũndeithagĩrĩria. Aid nĩ mũndeithĩrĩria wa kũndeithagĩrĩria gũthomera, okorwo nĩ kĩndũ ndĩrathoma, okorwo nĩ gũcaini ngacaini. Ũguo niĩ wĩra wakwa thomagĩrwo, ngamenya harĩa nganyita karamu, ngacaini kona na icio ya kũnyita karamu, na ta fomu ona ya kĩbandĩ ngĩũka, tondũ nĩ fomu cainĩte mĩaka mĩingĩ, ona ingĩthiĩ nyite ũguo nĩ ngũthima menya harĩa njagĩrĩirwo nĩ gũcainĩra ona itarĩ na mũndũ, ona tuĩka ndingĩcaini itarĩ na mũndũ. Ũguo wĩra wakwa nĩ wahũthire ndagĩa na aid. Arĩ na kĩoneki kĩnene wabici-inĩ ĩno. Kĩoneki gĩakwa nĩ itũra rĩakwa rĩkorwo rĩrĩ Chang'a free area. Ũguo nĩ kĩoneki gĩakwa, na nĩ tũtenderanagĩria wĩra na NPS officers, tondũ wĩra ũyũ witũ Kibe mũndũ akĩhota kũruta arĩ wika, tondũ no nginya ũkorwo na arresting officer na nĩo borithi, no nginya tũrutithanie wĩra nao. Ndĩna kĩoneki kĩngĩ gĩa ciana ciothe iria ikinyĩtie mĩaka ya gũthiĩ cukuru ikorwo igĩthiĩ cukuru na ikorwo igĩthoma, tondũ kahinda karĩa na hau kabere Bwana Kibe gũkũ ciana itiathomaga, tondũ ciana nyingĩ ciarĩ cia andũ arĩa marutaga wĩra kahũa-inĩ, ũguo nao matiũĩ bata wa gĩthomo. Nĩ ndĩ ngwatanĩro njega mũno na athuri akwa matũũra. Hĩndĩ ndorire maitho Kibe, athuri akwa matũũra mahanaga ta gũcenjania maracenjania shift ya gũkaga gwakwa kũndora, kũnjĩkĩra mũtisha, na ĩkorwo ndĩ na ihinda rĩega mũno na ihinda ihũthũ.
Ũguo tondu hingo ciothe ũtungata witũ wanjagia harĩa athuri a matũra. Athuri akwa matũra nĩ makanjaga andũ mũno. Na andũ nĩ makenagĩra ũtungata wake. Nĩ mauma kũu na kũndũ kinya makauga matikwenda gũtungatĩrwo nĩ cibũ ũngĩ, nĩ makwenda andũ matungatĩre. Oima wabici akanjerekeria gwake mũciĩ njĩkĩre mũkonde atĩ wathe ti kwĩremwo. Mũtumia ũyũ ona atarĩ na ũhoti wa kuona aikaraga gũkũ gwake arĩ wũika. Ndabataraga gũtungatĩrwo nĩ mũndũ ona ũmwe. Kwĩrwo atĩa? Ũnjĩkĩre kilo ĩmwe na nuthu ya mbũri? Ĩĩ, nĩwe wĩkagĩra maũndũ ma mũciĩ wake. Ndũrakĩmuona? Aranjĩra we ndacokagio na thutha nĩ wathe wake. Kĩbereke ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wagĩa na wathe, especially mũndũ mũgima, nĩ ũndũ ũkoragwo mũritũ mũno ũndũ wa mbere kwamba gwĩtĩkĩra. Tondũ ũkĩra ta rĩu wathe wa maitho, ndathĩnjwo ndokĩra rũcinĩ ngeciria nĩ gũkorwo ngĩona. Ngokĩra rũcinĩ rĩu ngeciria nĩ gũkorwo ngĩona, ngakora ndirona. Ũndũ wa mbere hakiri ciambaga gũkwĩra nĩ atĩ we nĩ watuĩka kĩndũ tũhũ. Tondũ hakiri nĩ ciamba wamenya atĩ ndũngĩhota kũruta kuma gĩikaro kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ, no nginya ũkorwo ũteithĩrĩirio nĩ mũndũ. Ũguo ũndũ ũcio nĩ ũritũhagĩra mũndũ mũno, na kũgarimaga guoko kwa Ngai mũno mũndũ atuĩke atĩ nĩ wetĩkĩra ũndũ ta ũcio. Niĩ ndĩ nyina wa ciana 2, boys 2, Dennis na Abraham. Nĩ ciana ciakwa nĩ cinyitĩrĩire mũno, cikahe support nene mũno. O rũcinĩ nĩ mokĩra, o mwana akahũrĩra thimũ harĩa hothe arĩ, akanjũria mam nĩ ũkĩrire, mam gĩa na hinya. Ũguo nĩ maheire mũtisha mũno, makanjĩra you are the best, makanjĩra mam kĩrĩa waga tu mũtũrĩre-inĩ no Ngai ũtangĩhota gũtwarithia, na nĩtũrĩ gũtwarithia kũndũ guothe. Kwaga maitho kana kũgĩa na wathe wa maitho, mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩmena ona hanini. Kwanja mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ nĩ mũndũ special, na mũndũ ũyũ special nĩ atĩ Ngai nĩona amũhe kĩndũ kĩngĩ extra. Tondũ Kibe nĩ ngwamba gũkwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndorire maitho, ndagĩire ũndũ ũngĩ wa sense cia na igũrũ mũno. Ũguo ndikoragwo hingo ciothe mũndũ apungukagĩrwo kũrĩ kĩndũ kĩrĩa ongagĩrĩrwo. Ũguo mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kuona mũtũrĩre na njĩra ĩngĩ ya mwanya. Kũrĩ hĩndĩ atongoria nene thirikari-inĩ mamũcereire gũkũ gwake mũciĩ thutha wa ngumo ya ũtungata wake kũmakinyĩra. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe hamwe na angĩ. Tumekuja kuona Chief Patricia hapa, ambaye ni chief wetu wa pande hii, amekuwa mgonjwa siku chache zilizopita. Tukaambiwa ameathirika kidogo na sasa ako na shida kidogo ya macho. Hapo nikamwambia kwa sababu ni hapa karibu na Nairobi, nikamtafuta huyu ndugu yangu waziri wetu wa afya Mheshimiwa Mutahi Kagwe, sema tuandamane moja kwa moja tuende tuone chief wetu, tuone kama ni tatizo tunaweza kujaribu kusaidia kusuluhisha. Na kwanza nataka kumshukuru sana waziri kwa sababu amekubali. Tutatafuta madaktari wetu wale wa macho kupitia kwa wizara yake ili apate kuona tena vizuri vile alivyokuwa anaona. Lakini ninafurahi sana, namshukuru kwa sababu nimeambiwa na watu wote hapa, county commissioner, DCC na ama chief wengine, huyu ni chief wetu ambaye anafanya kazi nzuri sana. Ngwĩra wĩra ũyũ witũ nĩ ũrĩ challenges nyingĩ mũno, especially harĩ cifu mũtumia. Tondũ ndĩ ta mũtumia, andũ mũndũ nĩ agũkĩra ecirie mũtumia ndangĩhota. Na rĩngĩ mũndũ nĩ agũkĩra ecirie mũndũ ta cifu arĩ mũtumia ningĩ nĩ akwendera okorwo ta mwena wa mũthuri. No ndĩrenda gũkwĩra andũ aingĩ ndũngĩtungata andũ othe matuĩke atĩ 100% Kibe nĩ watuĩka kũmakenia. No ndĩrakwĩra ta mũtumia like any other nĩ akona challenges. Rĩngĩ ona mũndũ nĩakĩra agacambio hatarĩ na ũndũ wĩna gĩtũmi. No ithuĩ wona watungata, by the end of the day nĩ ũrĩa ũkiraga hwaĩ-inĩ wetaka mũcemanio ũkeyũria nĩ ndungatire kũringana na ũrĩa Ngai angĩenda ndungate. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga hingo ciothe mũndũ aigue. Rĩngĩ ona nĩ ũtungataga mũndũ, wera mũndũ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka kana ũrĩa watho ũkwĩrĩte wĩke, mũndũ ũcio ageciria hihi rĩngĩ nĩ ihaki ũrenda. Gũtirĩ ũndũ misaga ona ũmwe ndĩndiragĩria wa kuona. Tondũ maũndũ marĩa mothe ndĩciragia ingĩekire ngĩona no njĩkaga. Na ta ũrĩa ndakwĩra hau kabere nĩ atĩ ũndũ ũrĩa itekaga tu no kũruta gĩikaro kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ. Na Ngai nĩ andeithirie. Hĩndĩ ĩyo CS Dr. Matiang'i okire gũkũ nĩ ndaheirwo aid wa kũndeithia. Ũguo nĩ ndakorwo na thĩna wa kuma gĩikaro kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ. Na in case Ngai nĩ akenda nyone, ngenda tu kuona o ũthaka tu wa hĩndĩ ĩyo na thiĩ na maica makwa ma kawaida, ngorwo njĩtĩkĩrĩte na nĩ ngenaga. Kĩoneki gĩake aranjĩra nĩ kĩnene ma mũtũrĩre-inĩ wake. Future yakwa nĩ njariĩ mũno,
Kibe tondu undu wa mbere hindi ya CS Matiang'i okire guku 3 July mwaka ucio urathirire ninderi ni nguthi cukuru. In fact tiga ni COVID ndagene kuingira cukuru January, but nindiraingira cukuru anytime kumania na wiki ino ndisapete ko ngingira cukuru. Ndaingira cukuru ni nguthi thome uhoro wa gukorwo wi inde the ino tondu the nini muno na turabatara wa social media na maundu ni mokire makinyihia thi. Uguo ni ukorwo ngithoma thome certificate tondu ndiraje na certificate course tondu ni undu wa kukondi na watho wa maitho no ni thomete nginya diploma, then jike diploma gwika kinya degree. Kibe I want ndireciria kahinda kana kioneki giakwa ni ati ningahota guserve andu a Kenya ndi wabici nene ngimatungatira ngithie okonija kuheana motivation talk kuri andu mena mawathe, kuri andu ahinyiririku, kuri mundu uringi ona ugite mathina to wathe na gutundu kinya wa hakiri tukorwo naguo mundu na kinya wathe wa hakiri ngamumiria ngamwira ati koikori ni kwaga agite kindu angikira ecirie uri angikinyukia kinya rimwe mbere no atuike mundu. Uguo kioneki giakwa kahinda ga guka gukorwo ndi mundu munene muno thirikari-ini ngitungata bururi witu wa Kenya. Nema ati nijitikite biu Kibe ati wathe ti kwiremu, wathe ti kwiremu no njikire mukonde. Ndakwira atiriri madamu akirwara maitho arorire moko-ini makwa twinake hakwa haha na madamu wira uria arutite guku ni wira wa bata muno na riu atari na maitho ona niguo arutite wira wa bata muno gukihinda hindi ya na maitho. Wathe ti kwiremwo. Njitagwo Simon Kibe.